Canjama kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kambi mawe gĩcigo-inĩ kĩa Yatta kaunti-inĩ ya Machakos, amemba matanyihĩire 700 a thothaitĩ ya Mavoloni magĩtitimũrana na maabitha a borithi arĩa marendaga kũrũgamia mũcemanio wao. Mũthia mũthia, amemba aya nĩ marahotire gũthiĩ na mbere na mũcemanio ũyũ ũrĩa maugĩte makoretwo makĩgiginyana gwĩka nĩguo kwarĩria ũthii wa na mbere wa thothaitĩ ĩno ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte. Tumekuwa tukilia kila wakati na tunapouliza tunashikwa, tunapelekwa Yatta ama Kilimani police station. Maugĩte matua maingĩ megiĩ kĩgĩna na indo cia amemba thothaitĩ-inĩ ĩno makoretwo magĩtuo amemba mategũkuruhanio. Tunataka kujua shamba letu limeenda wapi. Jambo la pili lile lile kubwa sana, tunataka kujua wale madirekta ambao walikuwa wamechaguliwa kwa miaka hiyo 20 wamekuwa wakifanya kazi gani, na yale mashamba ambayo wamekuwa wakiuza kwa muda huo wote, tunasema waliuza shamba zao, zetu hawakuuza. And it has been very difficult because some people have taken over the responsibility of carrying out illegitimate activities in a bid to own the property of Mavoloni Company. Oho mongereire atĩ nĩ marekwĩra ĩmwe ya mĩgũnda yao nĩ yendetio na hitho na tabarĩra cia wenji wa ndemu na ingĩ cia kũguna amemba ikarũgamio, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte amemba aya wagagu. Shamba la Ngoliba na shamba la Mavoloni si, coffee Silanga ambayo tunasikia dam inajengwa Yatta dam, hiyo hatujui sisi. Ikiwa hiko tuje tuambiwe na wale wanahusika, na kwa sababu ni yetu, ni kwa shamba yetu, tuje tufadhiliwe. Tulikuwa na ng'ombe zetu tu ni mzungu yote, na tukakaa tukakaa tukanunua mwenyeji, hiyo ni shamba yetu Maithea hoteli Taita Taveta, shamba letu hiyo, mali yetu yote, hakuna kitu tunajua mali iko. Tukatanganywa tutoe kila mtu 2,000 tuongezee hiyo, akamesa. Rĩu amemba aya maraikia ihoya kũrĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya thothaitĩ ĩingĩrĩre ĩmateithĩrĩrie kũhonokia indo ciao na mũthithũ wao ũrĩa maigithĩtie kwa mĩaka mĩingĩ. Thothaitĩ nyingĩ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ikĩgerera mathĩna ta maya, nyingĩ cia icio igĩkobobana na gũtiga amemba magĩcaya nĩ mbeca ciao kũrĩra, nyingĩ ciacio igĩkobobana na gũtiga amemba magĩcaya nĩ mbeca ciao kũrĩra. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.